Kĩa rũrĩrĩ. Aya, nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ rũcinĩ rwega nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngũi-inĩ arĩ ikereka rĩa kũmuramura magathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, twambie na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti cierĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ndona ciĩkĩrĩire ũteti, no ĩno ya Nation rĩ, ĩragĩtwĩra kana kĩongo kĩayo kĩrakiuga gĩthurano kĩa mwaka ũyũ rĩ, nĩ gĩthurano ngũrani mũno makĩria na njĩra nene mũno makĩria ũkĩringithania na ithurano iria cianatabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩkĩmũrĩka mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Ĩrakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto rita rĩrĩ rĩ, nĩ akoretwo thĩinĩ wa thirikari, akoretwo thĩinĩ wa thirikari kahinda-inĩ ka mĩaka kenda, no arekora arĩ thĩinĩ wa thirikari kana kambĩini iria arahũra rĩ, arekora akĩhũra kambĩini iria cianakorwo cigĩthakwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Wa mbere nĩ kũhũra thirikari, Raila akorwo akĩrwo nĩ aragĩtwo an icon of political opposition, nĩ mũndũ ũthakĩte kwa ihinda iraya siasa cia kĩndũ gĩgwĩtwo opposition. Rĩu gũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, rĩu arekora arĩ thĩinĩ wa iratũ iria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga anahũra. Aya erĩ rĩ, gwatuĩka mũndũ ũgwĩtwo William Ruto anatungatĩra thirikari ya KANU, siasa ciake, ũteti wake, ũgĩ wake wa kĩũteti, aũrutĩte kuma gwĩ thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo President Daniel Toroitich arap Moi, ũrĩa akĩrĩ mũtongoria wa kerĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, thirikari o ĩyo ya KANU rĩ, nĩ yamuohete. Thirikari ĩno mũndũ ũgwĩtwo William Ruto athomire nayo rĩ, no yohete mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkũ akĩrũĩrĩra wĩyathi wa kerĩ wa ciama gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu rita rĩrĩ rĩ, nĩ mekorire nĩ kũririkana 2007 marĩ hamwe, no rita rĩrĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, ekora akĩhũra thirikari ĩrĩa ĩ thĩinĩ wayo, ekora agĩthaka siasa iria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoretwo agĩthaka kwa ihinda iraya. Nake Raila Odinga rĩ, ekora rita rĩrĩ agĩtĩĩra kũnyitwo mbaru nĩ thirikari, thirikari ĩrĩa atathondekire ya Jubilee, thirikari ĩrĩa atarĩ ho ĩgĩthondekwo, thirikari ĩgĩthondekwo nĩ kũmĩhũra amĩhũraga, no rita rĩrĩ rĩ, ekora arĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo akĩrĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, wona mwanjagũra rĩ, project ici cia thirikari ya Jubilee rĩ, ici ciambĩrĩirio rĩ, nocio ngũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro ũyũ nĩtambũkĩtio wega mũno makĩria karatathi ka namba inya. No ndĩrakĩona makiugĩte atĩrĩ hena kĩndũ kĩretwo government system, na nĩ ũkĩona ngathĩti ĩno ikiugĩte atĩrĩrĩ, "This is a race like no other." Gũtirĩ gwakorwo kĩrĩ na ihenya ta rĩrĩ. Othe makoretwo makiuga nĩ mbarathi na mũndũ aria o wake akegucĩria na mwena wake na agatwĩra ithuĩ na kambĩ itũ rĩ, tũrĩ tofauti mũno na mwena ũrĩa ũngĩ. O mũndũ akĩĩta mbarathi, mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩkĩĩ ũrĩa maragĩtana. Na nĩ ũkĩona nĩ ihenya rĩgũkorwo rĩkĩrĩ rĩhiũ mũno makĩria gatagatĩ ka andũ aya erĩ. Na toguo wahweta bwana wa Mbũgũ, nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, akoretwo akĩhũra thirikari ĩrĩa akoretwo arĩ thĩinĩ wayo, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoretwo agĩtetera thirikari ĩrĩa atathurirwo nayo. Rĩu ciũria cigagĩthiĩ na mbere gũkorwo cikĩũranio na njĩra nene mũno makĩria. Ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩmũrĩkwo thĩinĩ wa ihenya rĩa andũ aya erĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa marendia. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, akoretwo akĩendia kĩndũ gĩgwĩtwo bottom up na hustle nation. Nĩ akoretwo amĩendetie kwa ihinda iraya mũno makĩria. Kũririkana we kambĩini ciake rĩ, gũtuĩkaga nĩ akĩambĩtie gatene we. Onake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nĩ okĩte na maũndũ matiganĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ gũkorwo akĩanĩrĩra ona makĩria kĩrĩa arakiuga nĩ 10 point plan yake. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nake nĩ kũririkana nĩ akoretwo akiuga kĩndũ gĩgwĩtwo blue economy nĩ kĩndũ kĩmwe gũkorwo akĩmũrĩka. He maũndũ mangĩ akoretwo akĩgweta mũno makĩria wĩgĩmainie na kũruta ũrimũ na hũta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ makoretwo makĩgucania wĩgĩmainie na ndereti ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto akauga ĩhĩ, ithuĩ thĩna witũ nĩ mbeca, na nĩ akĩigua makiuga sisi tunataka tulete pesa mfukoni. Wathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, nake akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thĩna nĩ mbeca rĩ, nĩ ngakorwo ngĩnengera andũ arĩa matarĩ na wĩki, matarĩ na mbeca, ga package keho ga ciringi 6000 o mũndũ o mweri o mweri. Koguo nĩ mbara ĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkĩona nĩ ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno makĩria, na tũgĩcokio thutha mĩaka ya hau gatene, ona ta hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bũrũri witũ wa Kenya. Na rĩu akĩriga atĩrĩ, mũthia mũthia rĩ, ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra atĩa? Nĩ ũkũririkana he mũthuri wĩtagwo JM Kariuki, ũyũ akĩrĩ popular, populist, na nĩ akĩũĩkaine mũno makĩria na kambĩini ciake. Na ũngĩkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, nĩ arakĩhananio na mũthuri ũyũ kũringana na ideologies kana meciria make na muonere wake wa maũndũ. Na wakĩrora nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mawone muonere wake wa maũndũ rĩ, nĩ muonere mwariĩ, nĩ mũndũ ũgĩkoretwo akĩmũrĩka. agĩka maũndũ na njĩra ya wariĩ kuma hau gabere, na rĩrĩ ti rita rĩake rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ na ti rĩa kana, nĩ rita rĩake rĩa gatano kũhĩtahĩtana na gĩturwa gĩkĩ kĩa ũ-president. Ona ndona atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, akoretwo akĩhitha kũrĩa akoretwo akĩoya credit cia thirikari ya Jubilee, no kũrĩa thirikari ya Jubilee ĩgwĩte rĩ, gwatuĩka arata kana akoretwo agĩikĩria mĩguĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta, na agakorwo akĩendia rĩrĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa bottom up economy, no ũronekana atĩrĩrĩ, tarĩ gacĩra karĩa mũndũ karĩa thirikari ya KANU kana ĩretwo KANU era kacha karĩa ko yagerire, karĩa karĩ ka rĩrĩ ga kũhe mũingĩ kanyamũ na kũhenereria mũingĩ kanyamũ, o ũndũ ũmwe na kwendia rĩrĩ ideologies ici cia rĩrĩ cia kĩndũ gĩgũgĩtwo gũkĩria wonjoria wa bũrũri. He kaũndũ kangĩ ndĩrona kamũrĩkĩtwo haha na itanakahutia rĩ, ngũcokia haha thutha hanini. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto akoretwo akĩra andũ ũrĩa ekũmateithia megemaine na kũmaruta thĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Odinga agĩũka na wara mwega mũno makĩria, akiuga nake rĩ, egũkũria wonjoria wa jua kali, na wonjoria wa jua kali nĩ nĩ andũ arĩa makĩrĩ na biacara nini. Na ũndũ ũngĩ rĩu ũrĩa ngwenda tũmũrĩke nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rejuvenated campaign. Campaign rĩ, nĩ tarĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩirie othe rĩ, mũndũ Juma rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto agĩkorwo akĩheo maratathi kana agĩcokerio maratathi nĩ IEBC na kũhĩtũkio, Raila Odinga mũthĩ wa ira. Na ũndũ ũcio ũngĩ ũramũrĩkwo rĩ, nĩ selection yao ya anini ao. Mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ũkũririkana we athurire mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra, Rigathĩ Gachagua, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agĩthura maitũ mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua. Na rĩu andũ aya erĩ rĩ, nĩ mahanĩte ta mariũkia kambĩini cia andũ aya erĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ arokĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria. Na nĩ ũkũririkana tũkĩmũrĩka ngathĩti ya wiki hĩtũku, andũ makiuga o mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ahingũra kanua rĩ, nĩ ateaga kura cigana ũna cia mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Na nĩronire ona makĩmũkĩrĩra mũthĩ wa ira marĩ kĩharo-inĩ kĩa Kamũkũnji kũrĩa Lang'ata na njĩra nene mũno makĩria. Nao arĩa angĩ rĩ, no magĩkoretwo magĩũkĩrĩire Martha Wangari wa Karua. Nĩ kũririkana na mũndũ ũgwĩtwo Karua na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua rĩ, makoretwo makiuga ihenya rĩrĩ ti ritũ, ihenya rĩrĩ nĩ rĩa Ruto na Raila Odinga. Koguo nĩ ihenya rĩkĩrĩ na mĩaki mĩingĩ mũno makĩria, thandĩ cia mwaki, na nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa thikũ 62 iria tũtigarĩtie. Ndona kenda mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i akĩrĩa cigemagia na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano, na kwa akiugire atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, kana kamĩtĩ ĩrĩa tũkuge nĩ president ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũgitĩri wa bũrũri, nĩyo National Security Council rĩ, ndĩkũhe mweke andũ arĩa marageria gũthoga rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ithurano kana arĩa mena mũbango wa gũtuthũra ngũĩ. Kana namba ithatũ rĩ, ndĩra mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto ndakĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa ira. Ndakĩona hakĩarĩria kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩnene mũno makĩria, akiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ areta system nĩ kĩramakire mũno thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC gũkorwo ĩkĩmũkindĩra kũhotana kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ gĩa president, na kũrĩa akiugire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thabarĩ yake ya gũtherana gĩturwa gĩkĩ rĩ, rĩrĩ no ikinyũkia rĩa mbere thutha wa IEBC gũkorwo ĩkĩmũkindĩra na kũmũhe maratathi na kuona nĩ akorwo irebe-inĩ. Na augire atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo acemania na maũndũ maingĩ mũno makĩria, mĩhĩnga mĩingĩ aigĩirwo nĩ thirikari, aigĩirwo nĩ nyamũ ĩno eta system ũndũ ũmwe na deep state, na yothe rĩu rĩ, rĩu nĩ amĩthengetie. Rĩu augire hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ gũthiĩ nginya tarĩki 9, na kũrĩa ena ũma atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza rĩ, nĩ ĩkomba thirikari rungu rwake. Na ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, megũtigĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo six piece gĩkorwo gĩkinyanĩrio. Nĩ mĩario ya Alice Wahome, mũmbunge wa kũrĩa Kandara na mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra, rĩu mũnini wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto, magĩkinyanĩria ndereti ĩyo. Karatathi ka mũgwanja rĩ, nĩciĩgĩmaine na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Mũthĩ wa ira rĩ, nĩarakorirwo akĩhĩtũkio, na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga thutha wa kũhĩtũkio, ririkana rĩrĩa toguo twagweta hau gabere nĩ atĩ nĩ rita rĩake rĩa gatano gũkorwo akĩhĩtahĩtana gĩturwa gĩkĩ, kuma mwaka wa 1997, nĩguo rĩakĩrĩ rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kũhĩtahĩtana gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa NDP. Ĩĩ, agĩcoka mwaka wa 2007 na 2013 nĩacokire thĩinĩ wa irebe, akĩrĩ na kĩama kĩa Orange Democratic Party, nĩkĩo ODM. Kaingĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ, gĩkoragwo gĩkĩũĩkaine ta kĩama gĩa icungwa, tondũ ona kĩrũĩra nakĩo ũhoro wĩkĩmaine na kĩndũ gĩgwĩtwo gatiba ya bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2013 rĩ, rĩ na 2017 rĩ, tondũ ndagweta rĩ, Raila Odinga akorwo akĩhĩtahĩtana na ODM 2013, akĩhĩtahĩtana thĩinĩ wa rungu wa ngwatanĩro ĩtagwo CORD, Coalition for Reforms and Democracy. Naguo mwaka wa 2017, nĩ ũkũririkana rĩrĩ, nĩ arũgamire na NASA. Ĩĩ, nĩ ũkũririkana rwĩmbo rwĩtagwo NASA hao. Na agĩkorwo agĩtwarithia maũndũ na njĩra ĩrĩa yakĩagĩrĩire mũno makĩria, no ona mũthia mũthia ndagĩkorirwo akĩiyũkia ũtongoria ũcio. No rita rĩrĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ arakĩambĩrĩirie kambĩini ciake na nĩ ũkũririkana mũthenya wa ira nĩ athiĩrĩte kũrĩa Kamũkũnji, ĩrĩa ĩkĩrĩ kũrĩa Lang'ata, na thutha ũcio arakĩoya kĩrĩa kambĩ yake na na maragĩkorwo gũkũ Lang'ata rĩ, nĩkuo araugire acoka na mũciĩ, tondũ kĩo gĩcigo mbunge kĩrĩa anarũgamĩrĩra mbunge kwa ihinda iraya. Nĩguo aracoka, arauma hau, arathiĩ nginya kũrĩa gwitũ Naikuru, arakorwo agĩcera matũra ta Free Area, kũrĩa Kamũkũnji, kũndũ gwĩtagwo Mazembe, na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndacokereria, ĩno ĩkĩrĩ thabarĩ yakwa kana ĩrĩ kwambĩrĩria gwa thabarĩ yakwa, na arakorwo akiuga atĩ nĩ egũtwarithia kambĩini ciake na mbere. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ, Chebukati, mũndũ ũgwĩtwo Chebukati akoretwo akĩmera nĩma nĩ mwambĩrĩrie kambĩini, no mwĩcunge mũno makĩria na mwĩmenyerere, tondũ mũndũ ũrĩa ũkũingĩrĩra referee, tondũ IEBC nĩ referee, nĩ tũgũkorwo tũgĩethana nake. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ, oho nĩ aragĩkorirwo agĩthura arĩa megũkorwo magĩtongoria kambĩ yake. Chief agent kana mũnene wa kambĩini ciake rĩ, akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri Saitabu Ole Kanchori, agĩkorwo agĩteithĩrĩrio nĩ deputy governor, mũndũ ũgwĩtwo Caroline Karugu, wa kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ, na megũkorwo magĩteithania na mũndũ ũgwĩtwo executive director Oduol Ong'wen, mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi. Paul Mwangi rĩ, agĩkorwo akĩrĩ wakiri wa Raila Odinga. O hau ndĩrona rĩrĩ, mũndũ ũyũ tũkĩrĩtwo wa Mũrungi rĩ, onake nĩ akindirwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC na nĩ akĩgeria tamu yake ya kerĩ arĩ ta gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Nĩguo tũthiĩ karatathi namba 2, tũkore rĩrĩ rũgano rwa anake erĩ kũrĩa gĩgĩtuĩka moragirwo na njĩra ya kĩriga, na thutha ũcio rĩ, monekire ngari kana ngari-inĩ ya kũiywo moragĩtwo, na kuonania atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kana hihi nĩ wendaga andũ aya makorwo moragĩtwo. Gwatuĩka ũmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacira, na ũrĩa ũrĩa nĩ makanika. Ũcio ũngĩ rĩrĩ, ũmwe nĩ Wanyoike na ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, na kũrĩa monekanire mweri-inĩ mbere ya mweri 27 mweri wa gatano rĩ, mĩrĩ ya andũ aya nĩ yagire kana andũ aya nĩ magire na njĩra ya kĩriga, na thutha ũcio rĩ, makĩambia gwethwo, no macokire mĩrĩ yao yacokire kuonekana ĩtetwo thutha wa gĩtĩ kĩmwe kĩa ngari, na ngari ĩno rĩ, gwatuĩka yarĩ ya ũici. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mwangi rĩ, ararĩ na single parent na ararĩ na ciana igĩrĩ. Ũmwe nĩ mũndũ ũgwĩtwo Juliet wa Njirũ Gĩturo wa mĩaka 21, na arakiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũrigo ũrĩa twatigwo rĩ, mũrigo ũrĩa ndatigĩrwo rĩ, nĩ gũkorwo ngĩrera mwana ũyũ ũngĩ, mũthee aragĩtigire. Na arauga atĩrĩrĩ, no ende mũno makĩria kĩhoto kĩrĩa kĩngĩgĩtũma ithe akorwo akĩũragwo rĩ, gĩkorwo gĩgĩkinyĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona haha karatathi ga gatatũ rĩ, no cigĩmainie na ikuũ. Andũ 11 nĩ marakorirwo magĩkua thĩinĩ wa mũtino wa bara, na ndimenyaga atĩrĩrĩ, ngari cia ũthoni kana ngari cia gũthiĩ kũneana kĩrĩa ndawa rĩrĩ, cithũkaga igĩcoka. Ndirĩ ndamenya gĩtũmi kĩnene nĩ Ona kĩĩ. Gwatuĩka ndereba ũcio ũrarĩ mũrĩu. Ĩĩ, na nĩ ũkĩona hena mũthuri ũgwĩtwo harĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Vindu Mwenda, we nĩ aragĩthiĩte gũkũngũĩra, akoretwo kĩ kĩhiko-inĩ thĩinĩ wa mĩaka 20, na nĩ arathiĩte gũkũngũĩra hamwe na in-laws ake, na magĩcokereria rĩ, andũ 11 marakua. Na ũndũ ũrĩa wakĩmakia nĩ atĩ ngari ya andũ 14 ĩrakuĩte andũ 24. Ndakwĩra. 14 to 24 passengers. Ikũmi no handũ harĩa andũ 11 arĩa marakuire rĩ, kenda marakuire hau hau, aya angĩ erĩ rĩ, nao marakuire marĩ thibitarĩ. Rĩu njamba ĩno ĩgwĩtwo Vindu Mwendwa rĩ, Mwendwa rĩ, akĩrĩ gũkũngũĩra, no rĩu nĩ maithori aragĩita thutha wa gũte arata, maneiba, o hamwe na andũ a nyũmba yake, na no aragĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩamũkĩra ũrigitani. We rĩ, ndanakorwo akĩũmĩra, kana hihi arakorirwo akĩũmĩra o hanini, hamwe na andũ angĩ kenda arĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigitani. Karatathi namba 10 rĩ, kũrĩa Murang'a kwĩna thahabu ĩkuo, nĩ mũtunda kana nĩ mũmera wa avocado. No rĩu arĩmi rĩ, matirakoma nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũici. Kũrĩ tũrĩa nĩme ona atumia matirathiĩ nginya kanitha, matirahota gũthiĩ biacara ciao, tondũ rĩrĩ, kwĩna anake mekuo metuĩte atĩrĩrĩ, maraikaraga ngĩti-inĩ macũthĩrĩirie mahinda marĩa arĩmi kana mũtumia kana mũthuri acendũka ũguo rĩ, wĩra wao nĩ kũmacoka na thutha, magakorwo makĩiya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa maovacado maya. Kwatuĩka atĩrĩrĩ, arĩmi aya rĩ, nĩ mate kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.5. Na ngwĩciria maovacado mena mbeca mũno, na kwatuĩka nĩ kũrĩ makĩrĩgĩte kũnyitwo, na rĩu makĩohetwo kũrĩa mũkuru gwitũ njĩra-inĩ ya Mũrang'a. No arĩmi aya marauga atĩrĩrĩ, aya maratuia nĩ andũ matũĩ, nĩ andũ maikaraga matũcũthĩrĩirie, tũgĩcendũka hanini ũguo rĩ, magakorwo me thutha witũ. Nĩtũrĩ anĩme na igũrũ rĩu tũrabocia andũ makorwo makĩmarira ta nyoni. Karatathi namba 2 rĩ, tũmũrĩke ciĩgemaine na magavana. Magavana rĩ, thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa gwetha gĩturwa rĩngĩ mũndũ gĩa kerĩ, nĩ aragĩkorwo agĩteanĩria deputy kana mũnini wake, na hena o makĩmũrĩkĩtwo haha. Na gĩtũmi kĩnene kĩa gũkorwo magĩtiganĩria magavana maya rĩ, nĩ waririkana nĩ twarora kĩndũ gĩgwĩtwo gender, ĩyo nĩ kandi ĩmwe twarora, kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo kabira kana hihi kũrĩa mũndũ akiumĩte, no kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩmũrĩkwo. Rĩu magavana 12 rĩ, nĩ makoretwo magĩtiganĩirie arĩa magĩtirithanagia nao thabarĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa kwa Nyunyĩrĩ kwa Mũtahi wa Kahiga, nĩ aratiganire na mũndũ ũgwĩtwo Caroline Karugu. Na Caroline Karugu wa Mbũgũ nĩoĩ gwĩka kambĩini wega mũno Nĩ makĩria. arekĩte kambĩini Na mũno ona nĩ makĩria. araingĩririo thĩinĩ wa kambĩ ya Azimio. Kũrĩa kwa Azimio. Ĩĩ, na egũkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa arĩa megũkorwo magĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Rĩu arakĩeheririo nĩ Mũtahi Kahiga ũrĩa wagĩthire kũrĩa kwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na arakĩ replace nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kanirire. Kĩnarire. Kĩnarire. Etagwo Kĩnarire, ũyũ nĩ wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Nĩ wa mũkũrũ-inĩ. Kĩnarire. Aya, Kĩnarire tũtigane nake. Nĩ Tũgũtware- ngathĩti yandĩkĩte rĩrĩ, ngathĩti ĩno yandĩkĩte ũru. Etagwo David Kĩnanire. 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 Haha mandĩkĩte rĩrĩ Kĩnarire. Rĩu etagwo Kĩnanire. Ndathoma ũrĩa rĩhana na nĩ wega tondũ ũkiumĩte kũu. Nĩguo. Ngũrute mũciĩ ngũtware nginya kũrĩa rĩrĩ Vihiga County kwa gavana Wilbur Otichilo. Wilbur Otichilo rĩ, nake araugire mũndũ ũgwĩtwo Wilbur Kitenzo, aragĩkorwo agĩtiganĩria mũndũ ũgwĩtwo Patrick Saisi. Wathiĩ kũrĩa Taita Taveta rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Grandon Saboja rĩ, nake aragĩkorwo agĩtiganĩria mũndũ ũgwĩtwo Mr Majala Mlagui, na aragĩkorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Priscilla Mwangeka. Wathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Wajir rĩ, nake gavana wa kũu rĩ, aragĩkorwo agĩtiganĩria mũndũ ũgwĩtwo Abtifa Sheikh Mohamed, na aragĩkorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Ahmed Ali Muktar. Wathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, gavana wa igũrũ rĩ, Anne wa igũrũ rĩ, nĩ kũringana makoretwo magĩtindĩkana mũno na mũndũ ũgwĩtwo Peter Ndambĩri, na Peter Ndambĩri ndĩrakĩonire we aroirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Kĩbirũ wa Jubilee, na koguo nĩ kuga nĩ aragĩtiganire na kambĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Kũrĩa rĩu aya mũndũ ũgwĩtwo wa igũrũ rĩ, aroire mũndũ ũgwĩtwo James Kinyua Mũtugi. Ngakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Mũtugi akĩrĩ CEC. CEC wa gĩthomo. Mwena ũcio. Twakiuma kũu rĩ, ngũtware nginya kũrĩa Nyandarua kwa mũthuri wĩtagwo Francis Kimemia. Aragĩkorwo akĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Mbuthia na aragĩkorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Isaac Gĩtũra. West Pokot rĩ, onakuo no gũcenjetio. Mũndũ ũgwĩtwo Professor John Lonyangapuo rĩ, aragĩkorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Simon Kodumok Kachapin, aragĩkorwo agĩtiganĩria mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Otuduyang. Mũndũ ũgwĩtwo Otuduyang nake ndaiguaga ndaratũraga bũrũri wa Kenya, okire thutha wa mĩaka 5 na arenda gĩturwa kĩa ngavana. Na ndonire akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, no ararutaga wĩra kũrĩa ona arĩ kũraya, ti ũhoro ũyũ nĩ wa njiko. Na ikuru rĩ, gavana Lee Kinyanjui rĩ, nake arakorwo agĩtiganĩria mũndũ ũgwĩtwo Eric Korio, na rĩu arakorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Francisca Kamuren. Gavana Nyoro rĩ, wa gũkũ Kiambu, arakorwo agĩtiga mũndũ ũgwĩtwo Joyce Ngugi na aragĩkorwo akĩoya mũndũ ũgwĩtwo June Jambi Waweru. Magavana Wycliffe Wangamati nĩ angĩ matiganĩte na anini ao, mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Mũrĩithi wa Laikipia, Stanley Kiptis wa kũrĩa Baringo. Na magavana arĩa maraugire nĩ megũthiĩ na mbere gũtirithania na arĩa mararĩ nao rĩ, nĩ gavana Anyang' Nyong'o wa Gĩthumo, kũrĩa Nandi Stephen Sang, Kiraito Mũrungi wa Meru, Fahim Twaha wa Lamu, Joseph Olelenku wa Kajiado, Hilal Bachok wa kũrĩa Bomet na Amos Nyaribo wa kũrĩa Nyamira. Hau karĩ namba 13 rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lusaka akĩrĩ na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na ndona ũndũ ũrĩa arekĩrie kana ũrĩa ciũria aroririo nĩ mũno nditũ mũno makĩria, kana ciũria araria ũhoro wacio rĩ, nĩ ũhoro ũngĩmenya na thiritũ yake na mũndũ ũgwĩtwo president. Nĩ kũmenya ũyũ nĩ mũthiritũ wakwa mũndũ ũgwĩtwo president, nĩ arũgamĩte gĩturwa kĩa governor kũrĩa kwa Bungoma. No rĩu arauga atĩrĩrĩ, orio kana nĩ ara struggle gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo DP na mũndũ ũgwĩtwo president rĩ, kũmakenia marĩ erĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Lusaka araugire atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yake na president kana ũrata wake na president ũrĩ oho, na nĩ aririe president agĩthiĩ kũrĩa kwa UD kana gwa Kenya Kwanza. Ũririkane nĩarĩtwo, arauga nĩ arĩtwo nĩ president akĩrwo atĩrĩrĩ, ũka gũkũ kambĩ-inĩ ya Azimio tondũ nĩ marenda strong candidate, kũrĩa nĩ marenda strong candidate. No akiuga atĩrĩrĩ, politics are local, na koguo Koguo rĩ, we akiuga gũthiĩ kũrĩa kwa Kenya Kwanza na akĩmera atĩrĩrĩ, mũririkane mwaka-inĩ wa 2017 nĩ ndarũgamĩte gũkũ gwitũ, ngĩteanĩrio onako president nĩ aheire gĩturwa gĩa speaker rĩ, nĩ ndarũgamĩte gũkũ gwitũ na mahinda-inĩ mau kĩndũ gĩgwĩtwo NASA. Ngwĩciria nĩyo yarĩaga mwena ũcio wao, nĩyo yarĩ popular kũu kwao. Na koguo rita rĩrĩa araugire atĩrĩrĩ, politics nĩ roko, nake akorirwo agĩthikĩrĩria rĩ, nĩwe mwenyewe na matua marĩa atuire nĩ make we mwenyewe, no ũrata wake na president araugire ũrĩ oho, na arauga atĩrĩrĩ, ũguo kuga nĩ arũgama gĩturwa kana nĩ athiĩ kũrĩa gwa Kenya Kwanza rĩ, hati ũhoro wa kuga atĩ ũthũ kana ndũgũ yake na president nĩ yakua. Tũngĩtwara nginya Gatuni wa Mbogo na wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, landlord wa State House akoragwo arĩ ũ? Nĩ ũrĩa wĩkuo nĩ mũgathe. Landlord, tondũ rĩu mũgathe ta acũthĩrĩria harĩa gatirica-inĩ e State House, na haha he handũ hekagio tũmail Ndĩrona handĩkĩtwo eviction notice. Landlord ngwĩciria gĩũkaga Nĩaheo notice. Thutha wa mĩaka 10, thutha wa mĩaka 10, thutha wa mĩaka 10. Rĩu ũyũ rĩ, tũtigarĩtie thikũ 62, ĩyo nĩ ta mĩeri ta Nĩ ĩrĩ. mĩeri ĩrĩ. Nĩoka kũheo notithi erwo atĩrĩrĩ, mũthuri, ũgĩkinyĩria tarĩki 8 Mahinda gũkũ tũtirakwenda, Tũtirakwenda. tũrenda mũndũ ũngĩ kuo. Acũthĩrĩrie gatirica-inĩ. Ndĩkwendaga kũmenya guoko gũkũ rĩ nĩ kwaũ, menye landlord wa State House nũ. Karatathi ka mũthia rĩ, nĩciumagia na mbara ĩrĩa ĩkoragwo Kenya Power, ĩrĩa kwatuĩka atĩrĩrĩ, yahota gũtiga Wanjikũ akĩrĩ hakuhĩ boardroom politics kana boardroom fights iria cirĩ kũrĩa gwa Kenya Power. Mũkenya rĩu arĩ haceke thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo, rĩu kwatuĩka atĩrĩrĩ, indo itiragũrĩka na makĩria transformer, na koguo rĩ, ũũ nĩ kũiga bũrũri ũgwati-inĩ, nĩ kũiga mũingĩ ũgwati-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũikara marĩ nduma-inĩ. Gũgĩkinyanĩria mbara ĩno ndĩnakorwo yaikarwo thĩ na yamenyeka thĩna nĩ kĩĩ rĩ, yahota gũtiga Wanjikũ akĩrĩ haceke. Waha ndĩrona kambuni ya reri rĩ, na nĩ ĩtarĩrie ũrĩa ĩheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1, kana ũrĩa ĩrĩhĩte kwatuĩka kwa andũ marĩhirwo, thutha wa reri ya SGR ya kĩrĩu yagĩakwo, na kwa andũ makoretwo makiuga atĩ tũtionire mbeca icio, no kambuni ĩno ya reri rĩ, ĩrauga nĩ yaheanire mbeca icio. Nĩ ĩrenda ĩtarĩrie, mbunge nĩ ĩrenda ĩtarĩrie kĩgĩna kĩa ciringi birioni 1 rĩ, gĩathire nako. Mũndũ wĩtwo Dominic Tanak rĩ, no arakorirwo akĩhota kĩndũ gĩtagwo WRC kana World Rally Championship, ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa Italy, na rĩu focus rĩ nĩ next round, tũkĩmenye ũrĩa maũndũ megũikara. Nĩ kanda ĩtwaraga ngari wega mũno makĩria, icio cia kĩndũ gĩgwĩtwo motorsports. Tũmũrĩke Standard. Ngwĩciria mbere ya tũthiĩte Standard rĩ, twambe tũikĩrie o hanini, ndagĩka nini, tũgĩcoka gũcokereria rĩ Standard ũrĩa maũndũ marĩa maingĩ kĩũritũ rĩ marauma ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, no ĩna ng'ano ndona cigana ũna, tũgĩcoka gũcokereria rĩ, nĩcio tũgũkĩmũrĩka. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ũmanyonaga Ngai tiwo nyonaga, ũnyonaga ndĩ wa mwanya. Ũmanyonaga Ngai tiwo nyonaga, tiwo nyonaga. Ũmanyonaga Ngai tiwo nyonaga, ũnyonaga ndĩ wa mwanya. Wĩ mwega, njĩtagwo Solomon Ng'ang'a na nĩ niĩ ngũinire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ndĩ wa Mwanya. Na rĩu no wamũkĩre rwĩmbo rũu ta Skiza tune ya thimũ yaku na njĩra hũthũ. Oya thimũ, andĩka *812*789# kana ũhũre namba ĩno ũhihinye 11 ũkobie Skiza 0722 163 874, 0722 163 874. Ũguo manyonaga Ngai tiguo ũnyonaga, ũnyonaga ndĩ wa mwanya. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire bamĩrĩ yaku, wĩcirie Mawega, turning tenants into landlords. Ũrerorera Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tũgĩcoka gũgĩcokereria, tũrike thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, na mbere ya tũtĩte rũgano rũu kũnjĩraga rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo man on the cusp of inheriting second seat, Ũyũ rĩ, ndiuga tũkwĩta Mũnyaka. Mũnyaka. Kana nĩ Mũnyaka mũtino hĩndĩ ya mũũru. mũnyaka hĩndĩ ya kĩeha ĩ. Ĩĩ, ũrĩa he mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ o kĩhuhũkanio rĩ, Ĩĩ, harĩ harĩ nderi ĩkĩgunaga. ĩrĩa ĩkĩgunaga. Ĩĩ, nĩ ma. Ngwĩciria ĩno rĩ, no ndĩkĩrĩte mũno ĩno nderi. Tũthiĩ karani namba 8. Ĩĩ. Nĩkĩo na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mũthenya ira nĩ yakĩirwo certificate, kana nĩ yakĩndirwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC mena mũteithania wake mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa. Na Raila nĩ araririe ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ nĩ mahe gĩtĩo nyũmba cia ũmemerekia, nĩ kũmenya nĩ kũrĩ mĩaho ĩmwe ya kĩũteti ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra nyũmba cia ũmemerekia imwe. Rĩu Raila nĩ augire atĩrĩrĩ, reke maheo wĩyathi o ũrĩa mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩyatha naguo. Kĩrĩa marĩo nĩ makũmemerekia, reke mamemerekie. No nĩ augire atĩrĩrĩ, twĩna ũma na kamĩtĩ ya IEBC atĩ nĩ mũkorwo mũgĩtabania ithurano cia ũma o ũndũ ũmwe na waragania. No nĩ augire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ maũndũ tũrenda, na nĩ maũndũ tũrenda, 10 points, harĩ maũndũ 10 arakorirwo akĩmũrĩka. Na arauga atĩrĩrĩ, maya nĩ tũramenda mũkorwo mũgĩtũcokeria ũrĩa mwĩbangĩte, kũrĩ timu ĩno ya Chebukati. Wa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na electronic identification of voters and transmission of results. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, nenda kũhakikicĩrwo mahakikicĩrwo atĩrĩrĩ, akorwo kura ciauma kũrĩa gwitũ kĩeni nĩ ciroka gũkũ Nairobi, gũtikagĩe na rĩrĩ no mecikorwo cikĩmemerekio na mĩtambo ya kĩrĩu itiũkaga na barabara, gũtikagĩe na rĩrĩ, gũtikagĩe atĩ hena harĩ na andũ marathogera mĩtambo yothe ĩka kura iria ciauma kũrĩa kĩeni rĩ, nĩ cikinye Nairobi, Bomas of Kenya, tondũ nĩyo tallying center, nĩ cikinye Nairobi ũrĩa ciagĩrĩire. Na oho nĩ araugire atĩrĩrĩ, nenda kũmenya ũhoro wa recruitment of returning officers, election timelines, onacio nĩ yakorirwo ĩkĩarĩrĩria. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ merũ ũhoro wa meharĩria ma kamĩtĩ ĩno ya IEBC rĩ, na kĩndũ gĩgwĩtwo mahinda maya matigarĩte ma gĩthurano rĩ, kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩharĩrĩirie atĩa. O ũndũ ũmwe nĩ ararĩrĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo data migration, na arakiuga atĩrĩrĩ, IEBC makinya marĩa ĩgũtacũkia na ĩkorwo ĩkĩmatarĩria atĩrĩrĩ, gũkũ rĩu kũmwe kwĩna thĩna wa network, kana gũkũ rĩu gwitũ gũkorwo kwĩna thĩna wa network, IEBC rĩ ĩharĩrĩirie atĩa. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ print kĩndũ gĩgwĩtwo ballot papers, ũgitĩri wa ballot paper ici rĩ, kana ũcabithia wa ballot paper ici rĩ, ũkĩhana atĩa. Ĩĩ, tucoke namba 3, hena njamba ĩretwo atĩrĩrĩ, Mohamed Mdigo. Mohamed Mdigo rĩ, nĩ mũrũ wa nyina na mũmbunge wa kũrĩa Labai ũrĩa wĩrĩga kũhurũka, mũndũ ũgwĩtwo William Kamoti. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mdigo rĩ, aya gũkorwo nĩ ekuoya gĩturwa gĩkĩ, tondũ rĩu nĩ aracokirie maratathi make na arakorwo agĩtĩkĩrio. Na mũndũ ũgwĩtwo Mdigo rĩ, ona mwaka-inĩ wa 2002 rĩ, nĩ agĩte gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kuma kũrĩ mama wao, mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kamoti, ũrĩa wahurũkire na thutha wa wiki cigana ũna rĩ, akĩrĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Mugumo wa Pasa. Na mũndũ ũyũ kũrĩa mwena wa Kaloleni. Na mũndũ ũgwĩtwo Mdigo agĩkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu, na agakiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, mwaka wa 2002 rĩ, ndaiyũkirie gĩturwa gĩkĩ kĩa mama witũ, na agĩkorwo ona ngĩrĩ chair of the Mariakani Town Council. Na mwaka-inĩ wa 2007 rĩ, akiuga nĩguo agĩkorirwo akĩingĩra heho-inĩ. No rĩu mwaka ũyũ wa 2022 rĩ, akiuga atĩ nĩ arona ta hihi agũcokereria agĩtwarithia na mbere agenda cia mũthuri ũyũ gwĩtwo William Kamoti. Nĩ ũndũ tũgweterera. Na ngathĩti ĩno yakiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu rĩ, nĩ egũkorwo akĩ-inherit, nĩ ta kũhe inherit to kĩrarĩ kĩa mũndũ wao, acoka ireba-inĩ, acoka akĩoya gĩturwa kĩu. Haha thĩ rĩ, nĩ handĩkĩtwo "No romance" na rangi mũtune. Nĩ njamba ngũmenya, mũndũ ũgwĩtwo Gerard Piqué, agĩkoragwo akĩrĩ defender wa Barcelona, makĩrĩ na mwendwa wake ũrĩa makĩrĩkĩtie gũtigana, mũndũ ũgwĩtwo Shakira, mũini wa rwĩmbo rũinagwo rwendetwo mũno nĩ andũ aingĩ, wĩna mĩaka 45, wĩragwo atĩrĩrĩ, "Hips Don't Lie". Maratiganire thutha wa mĩaka 12. Karatathi namba 12 rĩ, nĩ kanjamba ĩno gwĩtwo Arap Kirwa, Kipruto Arap Kirwa. Nĩ kũmenya nĩaregete kuma kambĩ-inĩ ya kana kĩama-inĩ kĩa Azimio, kana kĩama-inĩ kĩa UDA, sorry, agĩthiĩ kũrĩa kwa Azimio. Rĩu nĩ ahingũrĩte ngoro, nĩ ahingũkĩte ngoro akuo kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie we gũkorwo akiuma ngoro atĩ kambĩ-inĩ ĩno ya UDA. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kirwa rĩ, ũteti wake na mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, nĩ makoretwo makĩrwo matikoretwo makĩonana rũheni. Kuona mũndũ ũgwĩtwo Kirwa nĩ akoretwo agĩciria thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩ, no gũkorwo akĩoya kĩndũ gĩgwĩtwo wathani wa kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. No rĩu nĩ ahingũkĩte ngoro na akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA rĩ, aramũcukĩra mahĩtia ma gĩtwĩtagwo kĩndũ gĩtagwo kũ micromanage, atĩ kaũndũ gothe karathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ, nĩ arenda kũmenya. Na nĩ ta mũhiano akauga atĩrĩrĩ, nĩ metagwo mũcemanio rũcinĩ, breakfast meeting kũrĩa Karen, marĩ ta officials a kĩama rĩ, makerwo Kamau wa Gĩthĩnji rĩ, nĩwe tũrarũgamia kũndũ fulani, na nĩwe ũkindĩrĩtwo. No akauga matiũragio na matiũragio, marĩ ta kanjũ ya kĩama kĩa UDA, no kũhe maheagwo rĩtwa rĩkindĩrĩtwo. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ararĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ na kwaga waragania thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, akĩmũrĩka makĩria kũndũ gũgwĩtwo Trans Nzoia kũrĩa kwao. Arauga atĩrĩrĩ, kũrĩa kwao Trans Nzoia rĩ, nĩ kwĩna agreement ĩkoragwo kuo atĩ governor auka kuma thĩinĩ wa Luhya community, akorwo nĩ senator rĩ, aume kũrĩa gwa Sabaot, nake deputy governor rĩ, aume kũrĩa kwa Nandi. Rĩu rĩ, kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ, gĩakorwo gĩkĩoya mũndũ ũgwĩtwo Chris Wamalwa tarwo kwa kĩrũgamo gĩturwa kĩa governor kũrĩa Trans Nzoia. Mũndũ ũgwĩtwo Kirwa akauga atĩrĩrĩ, korwo nĩ manjũrĩtie, nĩ ingĩamaheire ũgĩ, nĩ ingĩamatarire na nĩ ingĩamona kandi yakwa rĩ, nĩ ingĩamateithirie hanini. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩa UDA rĩ, na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩ, ĩ ũgwati-inĩ wa gũte kĩama, wa gũte gĩturwa gĩkĩ. No mũndũ ũgwĩtwo Veronica Wanyanya amũcokeirie akamwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio wagire kwaria nĩkĩ? Wathiĩ kwarĩria na kũu thutha wa gũtiga kĩama, ko warĩ mũndũ wĩna wendo na kĩama gĩkĩ rĩ, ũngĩaikarire gũkũ ũka ũkĩarĩrĩria maũndũ macio thĩinĩ wa kĩama kana thĩinĩ wa UDA. Oho nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ amũrĩkĩte kĩndũ gĩgwĩtwo gũthurwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, na rĩu Gachagua rĩ, tiwe mendaga. Gachagua athurĩtwo nĩ ambunge 5, nake mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, agĩthurwo hakuhĩ nĩ ambunge 27 arĩa magĩikirie kura, akiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuonania atĩrĩ, kĩama gĩkĩ rĩ, gĩtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo democracy. Tũtanathiĩ gatuni rĩ, tuongerere mũndũ gwĩ kambĩ ya Kenya Kwanza. Gũkũ Nairobi rĩ, nĩ kũrĩ na wagagu wĩkuo. Maraugire atĩrĩrĩ, gĩturwa-inĩ gĩa president gũtirĩ kĩũria, gĩturwa-inĩ kĩa governor rĩ, ti Sakaja. No haha MCA rĩ, hena andũ aingĩ marũgamĩte na UDA, arĩa angĩ ANC, na rĩu rĩ, othe aya rĩ, makambia kuga atĩrĩrĩ, haha no nginya hathondekwo, na nĩ haha ngũkwĩra marenda gũkorwo mena kĩndũ gĩgwĩtwo consensus, matigĩrĩre atĩ nĩ mamba kwaranĩria, matigĩrĩre atĩ nĩ ma field kana nĩ marũgamia mũndũ o ũmwe ũmwe thĩinĩ wa gĩturwa gĩothe kĩa MCA, handũ ha kũhĩtahĩtanĩra marĩ othe. Haha rĩu kĩũria kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kirwa rĩ, ngwĩciria nĩ wakĩona harĩa kĩragĩũkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua akĩaria mũthĩ wa ira rĩ, nake araugire rĩrĩ, UDA thuti tũtigane na icio Wambu. Ndĩrona mũndũ Gatuni. Nĩ ndĩrona KRT gatuni-inĩ rĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo kwerwo why it's Raila's best chance. Andũ ake rĩ, marauga this is the last and the final bullet and the real bullet, na nĩguo marakiuga itarĩ kĩrĩa gatano. Na ũndũ akĩona mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arauga atĩrĩrĩ, gũthura mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa rĩ, wa mbere nĩ ũndũ ũmwe Raila Odinga arakinyũkirie, na arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ na kambĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ ta ũtukũ na mũthenya, tũringithania tũmũrĩkie gatuni. Gatuni rĩ, nĩ mũthuri gwĩtwo Chebukati, he maratathi maromboka ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ akĩmaikagia, na nekĩte ũguo nĩ kĩara, nĩ check. Ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga auga atĩrĩrĩ, Chebukati nĩ tick, nake Chebukati arauga rĩrĩ nĩ kĩara. Arauga we are good to go, na agĩcũthĩrĩirie ũguo rĩ, nĩ ndakĩona karatathi kamwe gagĩbandĩkĩtwo ngari-inĩ, gakĩandĩkĩtwo voters register, arauga ĩyo nĩ njega. Arĩa marakiuga anga nĩ thoge rĩ, ndikĩũĩ megũkorwo magĩcokeria na njĩra ĩhana atĩa. No he maratathi mangĩ, ta he kĩratathi ndĩrona kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, voter apathy, atĩ andũ no mage gũkorwo magĩka atĩrĩrĩ, makĩaga gũikia kura nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na kau kangĩ karathomeka rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo calendar mismanagement. Ngwĩciria rĩrĩ, kwĩ maũndũ andũ ateti aya makoretwo magĩteta nĩmo, makĩnegena nĩmo, nĩ ũndũ maya mũndũ ũyũ twa ABC arauga nĩ check, arauga nĩ kweli, arauga nĩ mega. No nĩ kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ maũndũ magĩgĩtuĩka thĩinĩ wa ngari ĩno rĩ, nĩ tũratathi tũrauma kuo. Karatathi ka mũthia rĩ, nĩ njamba ĩna ihoru, ĩrarigwo kana nĩ kũrĩra ĩkũrĩra kana nĩ kũmaka ĩkũmaka, ona ĩhithĩte ũguo kanua. Nĩ ya rĩrĩ, nĩ ya England, ona nĩ ũkuona rĩrĩ, yandĩkĩte haha na ndemwa nene England, no ĩrarigwo atĩrĩ, nĩ gũbuta ngũbuta kĩrĩtwa gĩkĩ kana nĩ atĩa ngwĩka, tondũ nĩ mararumirio nĩ timu ya kũrĩa bũrũri wa Hungary 1-0, na nĩ rita rĩa kerĩ ngwĩciria kũhũrwo nĩ timu ĩno, kana rĩrĩa mahũrĩtwo rĩa mũthia rĩ, rĩarĩ mwaka wa 1962. Na ũkĩona akiuga atĩrĩrĩ, when the hunter become the hunted. Wĩcirĩtie atĩ we wathiĩ gũkunga rĩ, wakora kwĩna kĩ? Mũkungi akorire, mũcemi akorire akorire mũkungi. Mana rĩ, akĩraugire gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ niĩ. Acio marauga anga ndĩrathiĩ Ĩĩ, kwarĩ na rumors nĩ andũ mahorere ũguo. Mararirie ũguo thutha wa kũhũra bũrũri wa Benin bao 3-1. Aya, nĩ ngatho mũno makĩria. Macio nĩmo mauma ngathĩti-inĩ ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Tũgĩcoka gũcokereria rĩ, nĩ gũcokereria mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Julia Wanjikũ, maina kumagia kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Kalimoni. Ũmũthĩ rĩ, tũkorwo tũkĩmũrĩka rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo igĩrĩki wa gĩturwa kĩa MCA. Aingĩ nĩ kwagĩtuĩka nĩ maragĩthurwo, magĩthurwo rĩ, mathiĩ kũrĩa makariganĩrwo nĩ Wanjikũ. No morie atĩrĩrĩ, nĩkĩ moragia makĩria ma speaker, na tondũ he kũndũ he kũndũ he kũndũ ma speaker monaga ruo hamwe na magavana. Nĩ makoretwo magĩcukĩrwo mahĩtia ma rĩrĩ, MCA mathurwo rĩ, makorwo marĩ makĩhũthĩrwo rĩngĩ nĩ maseneta kana ma deputy governor, arĩ ta ndaraca ya kwĩyaka kĩũteti. A deputy governor akorwo nĩarenda kwagũra governor rĩ, njiguaga matwaragwo gĩcũa-inĩ. Matwarwo gĩcũa-inĩ rĩ, magacoka gũcoka rĩ, makauga ũyũ governor tũtira Warika macumbĩ-inĩ ũguo. Tũtiramwenda. Ũkiuma ũgabatithio na macumbĩ, ũgĩcoka ũgacoka na rũthiomi rwerũ. Ah, rĩu nĩ ũkũmũria mbara ĩno yumaga kũ? Ah. Wĩra ũmũthĩ. Ĩĩ, ndĩna mũthuri wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mathare, nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ nake na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũtongoria. We ararũgama na kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria gĩa Chama cha Kazi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, anjĩre atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩhana atĩa, kũririkana he mũthuri wĩ kũu warĩraga wa kũrĩa Mathare, tũkĩmenye atĩrĩrĩ, we hake nĩ hagĩrire mwena wake, tondũ nakuo kĩama-inĩ kĩu rĩ, nĩ kũririkana gũkoretwo na ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria. Andũ waiguaga nĩ arĩha mbeca, warĩha kĩgĩna rĩ, Ĩĩ, ndakwĩra. Mũthia mũthia rĩ, ndimenyaga nĩ atĩa gwathiaga. Tũkwenda tũmenye maũndũ makĩhana atĩa na ũkĩmenye mũthia tũrĩ nake rĩ, tũtiakoretwo tũkĩmũrĩka kĩndũ, matiakoretwo mahĩtũkĩtio nĩ IEBC. Rĩu maũndũ to maragĩthiĩ na mbere, feeling ĩyo ya kũhĩtũkio nĩ IEBC rĩ, atongoria aya maraigua atĩa? Ona MCA rĩ, nĩ ũkũmũria kĩũria kĩu. Ĩĩ. Reke twambe tũikĩrie, tũcoke gũcokereria twacoke thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa tabarĩra ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ya Rĩkimango-inĩ rĩgemainie na ũteti ĩrĩa korwo wa Mbũgũ wa Gĩcukĩ. Njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.